Then of course Olunga. Thutha wa kiama gĩa CAF gũkindĩra itua rĩa kiama gĩa FIFA atĩ timu ya bũrũri wa Sierra Leone ndĩgũkorwo ĩgĩtungata mbĩtĩka-inĩ cia AFCON cia mwaka ũkĩte, kiama kĩrĩa kĩramataga mũbira gũkũ bũrũri-inĩ FKF nĩ kĩambĩtie meharĩrĩria ma mbĩtĩka ici. What a goal! The goalkeeper is stunned here. He doesn't understand how that went into the net. Nick Mundo augĩte marĩ mĩbango-inĩ ya gwetha nĩ kũ Harambee Stars mekwamba kambĩ mbere ya mbĩtĩka ici, na iria augĩte marabatarania ciringi milioni 200. For Cup of Nations, our estimate is just about $2 million. And why? It's important. Hĩndĩ oro ĩyo Mundo nĩ acokeirie thirikari ngatho nĩ ũrĩa mathianĩtie nao thabarĩ-inĩ ĩno nginyagia Stars kwĩgatĩra tigiti ũyũ, nĩ kuona atĩ Stars methete tigiti ũyũ gwa kahinda ka mĩaka 15. So I want to thank the government for the support that they have given us for Harambee Stars. As you know, I have appealed many times for support, sometimes with hitches, but I want to thank the government wholeheartedly because we do not owe our boys a single cent today. Stars matanyitwo gũthaka ngucanio ya mũthia ya makundi na bũrũri wa Ghana mwaka ũkĩte mweri wa ĩtatũ, kuona atĩ nao Ghana nĩ megwatĩire tigiti wa mbĩtĩka ici cia AFCON. We have a game away to Ghana. Now we're treating that game as part of the coast. We're going away to Ghana. We bring the players here, then we send them out to Ghana. Kwa ihinda rĩrĩ imwana ici cia Stars marĩ rũtha nginyagia mwaka ũkĩte mweri wa ĩtatũ, hĩndĩ ĩrĩa magakorwo magĩthaka na bũrũri wa Ghana. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyoka Fi.